yukia rugeithi murata wa kameme kayuka muigene tariki kenda mweri uyu wa kenda koguo ni 9/9 2021. A very good morning murata wa kameme hari hothe ukiri county ciothe 47 hamwe na diaspora gakunyita ugani tushajamuke handu-ini ha Baby Top wa Kerush uri ukinyite meri matatu waigua demo noyo studio A ukamenya ni kunyitirira mwaro. I am not alone. Yes. No koroika. Yes. No ginya koroke haha. Lewo shorauga onyitirire mwaro ri. Ira rathimura maigana. Why? Arathimurire meri. Why? Ndiramwira wenda wega. Nuona gwathimura. Teka atiriri. Yes. Kahora ume kahora. Na ndukaruta barakoa. O nyumba ku we quarantine. Kugo Baby Top quarantine. Athimurire ndiramwira weta bothi ni aronania side ninge ndatire no gwathimura no ndubatie kumuthutukania ni undu wa gwathimura abatie athie test the new normal agitwira atiriri the new normal ni ariria ha karabizeni-ini na kiuga people you should not mingle. Kaigwa waigwa gasaini kamwe kahoma never mingle with the other people, fellow Kenyans. This is a new normal and you should not mingle. Ogigwa thimura America na matatu leu nie ri tono ndutagira thirikari wira ri nikanya raho guo ri new normal agweta maundu mau ri ndakimwira kira wakiruba atiriri we kawegai ugathimurire mbere kira tugwika ri tugakihoka Baby Top ne gukinyua kindu gitagwo ni uri wanyua kiria dimo igatukanio na kitungu saumu igatukanio na kajinja nona angikorwo sawa riu mutukanio ucio na tumae tuhiu guo na kauki wega ta wega rucio ni kuroka wekira kauki ri no anda kuongerera indo ingi hau riu ni hau arenda kuongerera indo take nenda kuongerera ukona ri nenda kuongerera ona ngonderongerera ri ni araita ruta ni ona he kindu agirwo ni kuongerera njeraga ici no ndimenya ni ngamwira nyamu yo kwenda ukanywa ngo ni njinjeyo ngorwo ni akauga ati iraigwika iri ona cukari akaigua ndimo ta makandimu akaigua ina cukari hena ga problem ati kwendwo irure ka undu ngamwira gikire garlic irure agekira garlic akaigua ni ekira wega no iri ona cama ka undu akauga amerorie no ndagakimerorie pole sana nyamu kwenda uguo for kuchafia yaitwa kuchafia wende chafia wega ri ikira cumbi ikirure wega uchafie alafu lazimula ulazimule gwathimura kuringa gyathimuro wathimure homeo yume no korwo wi nyumba utathomete githweri gwathimura ni kuchafia katika lugha ya Kiswahili kuchafua hithi tiko haka giko so pale Baby Top kwa kuchafia tukutakia nafuu agotha gwathimura muthe o muthi kana yo no muthi athimure acoke nuno arathimura hari ari ni gwathimura aragathimura mburi ikora to ndarathimura atiriri ati ori mwe hatiu aranjia tari guka ukite he hatio aroka batetie dagia nani madagia hota kushanja mko mude dagia gyathimuro takiuri apiga chafia hivyo lazima tushikilie pande hii ya thugono ira alright ya ayanu ayetagwa ayanu no ni kuraira wega kimwana kia maje kuraira wega kou kuma ona tiganira ri ira ndahurira kanda ya hau buje ndamera tigiti ura ndinaguo ma tigiti wa kinya no ngai anjera kanda ya buje ri hau ndoni ahingurire ha mitura ndatigirire na kiria bushire peke yake haha twendagiria matumbo na mitamo ya mahumatheri riu na ya mahumatheri neno ya mahumatheri ri haha mwena-ini ri hena ha mitura riu
Wow. Tondu miture rari haria kianda peke yake. No ru haha hake ni harario muno. Tondu na thimiro mahu kana nyama hari uguo ri. Ukona atiri kamwira nginyite mucii ri. Ndithingirumaga kamutura. One. Uria kamutura ge cama we. Ge cama muno. Waza kahwaini ukaigua wega. Njira ndekore ate ingine ya mbeca ndicokagia. Ate ndikone mbeca uguo no gia ndicirutire we. Wira. Ndicirutire wira. Ndakimra ni ngoroka rucini nyona kana nguona tigiti. Tigwa ngimukorira hau. Twagiciranga nake kidogo tena bio indo ciake igwa hau ciatinangio ndamba ndanengerwo riri ndamba ndanengerwo nyama cia gutundira ndamba ndanengerwo thakame ndatukania na cumbi uguo one niguo ndikanyitane mundu ba gutukania na cumbi ni mutura wa thakame kwigo cia thakame kuri tari cia thakame tandaririe tondu ndahota guthondeka handu thakame ri nenda gacumbi thiini uguo one gathondekwo wega uguo ndathondeka wega haya ndoya thithi thithi wa ng'ombe ndaguthaguthira karubawi-ini ugathora thithi ugathothora thithi wa ng'ombe I love it ndoya iromo cia ng'ombe no cireagwo ng'ombe gutiri kindu giteagwo iniuru ria ng'ombe ndaguthagutha karubaũ-ini guthagutha uguo ikiria iniuru ni we kaba unyime kindu kiria kiongi giothe ng'ombe-ini onyime ng'ombe yothe nyima unengere iniuru ndarengarenga ndaguthagutha ndoya mumero mumero wa ng'ombe ndaringaringa guthia ndire ndona mumero wa ng'ombe ndire ndeciria uhoro ucio ni ta John 5 no ndumwe na John 5 kuma kadua nginya haria mahuri-ini ri mumero ucio mumero ni soft ni muororo ni ti muororo uguo nikio ngira mutura ri igua tari ithagiro he ithagiro wa ruma kanyama komu tari kahindi kahuthu kumbe ni mumero wa ng'ombe ni mumero ndaringaringa mumero wa ng'ombe na ndaiya kahurikani kuiyirira gutemerera uguo ndaringaringa ndatinangio uguo ndoya matu ndatinangia matu ma ng'ombe kuringaringa matu mena cama keho we ndatinangia matu riu ndacitukania na thakame ndaririkana mukamo mukamo wa ng'ombe ni uriagwo what are you talking about ona kaba ningi unyime mumero uria na maniuru unengere mukamo ni njugaga mukamo ni guteo teagwo gutire kindu giteagwo nginya ruhia ndu no ruhuthiragwo haya onyama-ini ici athuri no mari huthira ruhia haya na mahungu guthondeka turatu twa ciana ng'ombe gutire kindu giteagwo kanjokirira wega ng'ombe kindu giteagwo no tatha what are you talking about mukamo ndaugithio uguo ndaugithio kai uri waruma mukamo we ukarangitwo we ika ngima ya mukamo ucoke uri na mukimo no way nende gukarangira wega ngurehere no arikana ndithe mbere ndakureheire riri tunyama twina camo uguo twari na tundanio uguo twina chef gathemba twakiriire tukira na chef gathemba wari mukamo tukude muri mukamo ndaringaringu ni mwega ndathondeko guo ndacitukania ciothe na thakame riu kindu gitigarite ri ni nduma mutura ni wendaga nduma ndathi kanyumba ke hau gatari gatirica kairu biu ndatundira handu ariku mo turothondeketwo kana ukario gutari nduma ucio ti mutura nduma he kaundu yongagirira eke ngwire ndawigirira haria wanjia gwika atia kugarura uguo na gabuti kare gaku kare gakwa ka brown kugarura uguo ndauga anjira atiriri oneke hamwe na niotaga kwa ewa ni 15 bob ya thogono woko tao ni 15 bob ne kanini muno aya wa 15 bob ukiro mama itata matano kuria thogono ukiiga na bairu koko ne kani kuma kindu gibao thateri
hau riu niho na nikio igwa uici muingi ukoragwo Nairobi mwanjitie kuiwa mutura ona he andu ndirathiite ndenda kwenderio mutura ri kana hena 10 bob nero hatire goko no niranga kuma 50 ithu tiguo 15 bob uigana bairu mwe sawa 15 bob akire ogimo gwitia urie iyo kiria ndagambia ge $50 breakfast ha ndakirenga maita meri ha githie guikia mutura uyu ngunyitite kanua ri wena maniuru ona handu kare Kenya Benjamin mutura gatanete ngathiti ri oyo mutura uyu wena nginya ureciria ngathiti nguthomaga ngiriraga kamundu gaka gatikenda witeithie nginya kuria kuruma mukamo ri ki kanguthera ngathiti ati ni njetereirwo kurora thana cio ti njega na ni breakfast ndagoithia mutura ndagoithia kahiu ndoya ngathiti ona ndinahura moko wega riu ndirathoma ndorete hare gakari-ini no kuringana na niĩ ri kaba muthikiririe tabana na munyamucio waku mutu ne kunjigira don't like it ningi tondu uria ngutaimite uguo ni ngutite nginya rutari ndangienderia mundu matamata atira mutura urigu ne idea ya kuiga wikiria riu ucio gutire mundu ungihutia ni no ndegutha mutura uriku one hioka ihenya Thogo Noi Times hioka haha mbere page 1 yes varurukia cha ondeka wega mukuru ondeka giciri wega mukuru chwa ne nyenywe kacha kamundu getagwo Njiru na kangi getagwo Mugendi konyitwo ha Kasarani magithondeka njanjo na magatheca andu ya Johnson & Johnson ha Kasarani kamundu getagwo Njiru na kangi getagwo Mugendi varurukia marakurehia ngiricio ngiri 3 gugutheca njanjo ya Johnson & Johnson vaite na niguo mamenyeke ri matiratheca njanjo haha giciri tondu ibatie gucanjo haha marauga Johnson & Johnson ri irathecwo na guku pasi niguo igua kiro varurukia kana matheca guku varurukia mwena uyu mogutho thecerwo riu ha varurukia hani ukagambio chwa ugacoka ukarihio mbia cigana ngiri 3 riu marariga ona gitumi manyitwo ri kurarigiria atiriri niki mundu njanjo no arathecana atarathecana tere ngi na iria ingi irathecwo guoko na niki njanjo ararihio na njanjo ndagirwo kurihio ni free of charge yes wa angekamenya koguo ri ahora matiragi uketa ito maikara Kasarani varurukia varurukia vaida bagatu aracoka arauga njanjo eno kwanjara tukwamba gutheca ni macereb a area yo kamande wa Kioiri varurukia agweina wabua aragambio cha kamande atoe ufatie guthecwo giciri-ini Mary wa Ngeciri no way Mary wa Ngeciri ona kindaga kigoco ndaramenya matiramenya Kajoni Kariuki ndakiguire hena vaccine ndoya mwiki umire na nyuki Kajoni mwiki no Kajoni ndendete githungu muno njui ni mundu muthomu araragaya na githungu Please dominate the vaccine in the left. Arakora left de varurukia. Elizabeth Nyabereri. Kwani onake aikarago hau. Hare Kasarani, hare kienda mwiki. Arauga kwenda guthecwo giciri. Arambio gecina ara giciri ri no thecirwo mwena na mwena uyu no kuri ha ngiri 3 njanjo tarakithecwo maita meri rita rimwe tumundu tu niguo turera andu Mugendi na Njiru haya wahamwa maingi arahurirwo thimu ni Kajoni riu Nyambere arathecirwo mena eri ningi ne kwaringana thaithi ya mundu
service area tautaruo nake githingithia kuratuika guthecwo ithatu emwe gicirine ewengi haha avarurukia newengi haha na mbere arahurira home wa maingĩ aramwĩra njanjo ĩ haha ĩ ũkanonga ũndũ na mbica nĩngũgũkombe Johnson & Johnson amwangwaigi aroka mũndũ gĩkiuma aragambio Abidjan ti kũndũ kũraya na gũkũ Afrika maikorwo na mũhahe wake rĩ aroria atĩrĩrĩ ĩ nĩkĩ ndathecwo na andũ matiraganda arauga rehe njanjo ĩyo aratagagande aroya njanjo ekĩra aitatĩria guoko kanini aracuna atarĩ mũtwe mwega surely ĩtarakĩrĩ njanjo marathecagwo na turungi andũ acio othe mathecetwo na turungi makĩrĩhaga 3000 wamenya turungi gĩkombe kĩmwe rĩ nĩ ciringi 4 ũcoke turungi ũyũ rĩ ona ndũkinyĩte kuota kanini gũkĩra kuota ya gĩkombe na nyambere nĩ kĩraiguaga atĩrĩrĩ nĩkĩ ndaigua ndirenda cai vaccination is free mwana ũyũ gwaka Sharu